Mũrata wakwa nĩ gũkũnyita ũgenĩ rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩa Ngai na rĩu tũrĩ kamũhari ga 16 gĩcigo gĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Akolosai gĩcigo gĩa kerĩ 16 na 17 gĩkuuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa ũcio mũtikanake mũndũ ona ũrĩkũ amũtuĩre cira nĩ ũndũ wa irio iria mũrĩaga kana kĩrĩa mũnyuaga kana ũhoro-inĩ wa mĩthenya ĩrĩa mĩamũre kana gũkũngũĩra karũgamo ka mweri ona kana mũthenya wa Thabatũ. Maũndũ macio nĩ kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka, no rĩrĩ mayamo nĩ Kristo we mwene. Ibuku rĩa Ngai ũrĩa rĩratũteithia gũtũmenyithia nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩkũrũ. Ayahudi kwĩ maũndũ mekĩrĩire, ũhoro wa mĩrĩre ya irio, ũhoro wa mĩthenya ĩrĩa yarĩ mĩamũre na mĩthenya ĩrĩa yarĩ ya Thabatũ. Na koguo nĩ kwarĩ na mawatho. Watho nĩ warĩ na ũndũ wakonanĩtie na ũhoro wa irio wa mĩrĩre na mĩĩkĩre ya maũndũ mamwe, kĩrĩa marĩaga, kĩrĩa manyuaga, ũhoro wa mĩthenya ĩrĩa yarĩ mĩamũre na ũhoro wa gũkũngũĩra karũgamo ka mweri ona kana mĩthenya ya Thabatũ. Na nĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Ikũrũ nĩ ũkuona maũndũ macio. Maũndũ macio nĩ mendaga kũrehererio kanitha-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. No Paul akiuga aca, maũndũ macio ti ma kũrehererio kanitha-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ti maũndũ ma kũrehererio andũ arĩa mahonoketio nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tondũ maũndũ macio mũrerwo ũhoro wamo marĩ o kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa magoka. Warĩ o ũhoro wa gũteithia andũ kũhingia watho na nĩgetha makenie Ngai. No andũ matiahotire, na rĩrĩa maremirwo ũguo maremirwo, Kristo agĩũka na akĩhingia maũndũ macio. Kristo nĩ watanyĩtwo nĩ agoka. Na harĩ maũndũ ma kĩroho-rĩ, thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ-rĩ, tukiuga ũndũ nĩ kĩĩruru-rĩ, nĩ ta kuuga nĩ mũhiano wa ũndũ mũna. Na hĩndĩ ĩrĩa Isaka arutagwo igongona nĩ ithe-rĩ, ũhoro wake wa gũthiĩ kĩrĩma-inĩ, ũhoro wa gũthondeka kĩgongona, ũhoro wake wa kũnyitwo na kũigĩrwo kĩgongona igũrũ-rĩ nĩgetha athĩnjwo na ithe kuoya kahiũ nĩgetha amũrage-rĩ, Ngai akĩaria na Ngai arĩa akĩmwĩra Ibrahimu, tiga kũruta mwana waku, nĩ ndona nĩ ũnyendete, atĩ no ũrute mwana waku atuĩke igongona. Kĩu kĩarĩ o kĩĩruru gĩa gũtuonia rĩrĩa Ngai akaruta mwana wake kũna atuĩke igongona rĩrĩa ikinyanĩru. Na koguo maũndũ maya mekagwo-rĩ, maũndũ marĩa makoragwo marĩ ma watho, marĩa marĩ ma watho-rĩ, maũndũ macio marĩ o kĩĩruru gĩa gũthomithia andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthenya ũgoka, no matiamenyaga hĩndĩ ĩyo. No ithuĩ nĩ tũkuona tũkona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ warĩ o kĩĩruru kana warĩ o kĩgerekano gĩa gũtuonania atĩrĩrĩ, Kristo nĩ agoka na nĩgetha ahingie maũndũ marĩa marĩ kuo. Na koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-rĩ, ũhoro witũ wa gwathĩkĩra watho-rĩ, ndũkumanagia kana ndũkumania na ũhoro wa kũiga maũndũ macio marĩa marĩ ma mĩthenya ĩrĩa mĩamũre, ũhoro wa mĩthenya ya Thabatũ. Na rĩngĩ kwĩna andũ mekũrũa mũno na mekũigua mahinyĩrĩirio mũno, tondũ kwĩ maũndũ mekĩrĩire makonainie na Thabatũ, nĩ mũthenya ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoya. No mũkristiano ũhoro wake wa kũhoya nĩ hingo ciothe, mũthenya o wothe, mahinda mothe, ndagĩka yothe, ithaa o rĩothe. Mũkristiano nĩ mũkristiano. Na koguo Paul aratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio mathaga andũ-rĩ, maũndũ macio ti ma kũhinyĩrĩria na ti ma gwatha andũ arĩa etĩkia, arĩa metĩkĩtie Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ona Kristo kwĩ handũ augire atĩrĩrĩ, mũndũ ndathahagio nĩ kĩndũ irio iria arĩaga kana kĩrĩa anyuaga. No Kristo akiuga atĩrĩrĩ, no kumanagia na thĩinĩ wa mũndũ-rĩ, nĩkuo kumaga maũndũ moru, nĩkuo kumaga meciria moru, matarania moru, merirĩria moru, ũhoro wa ũtharia, ũmaramari, ũici, ũragani. Maũndũ macio maumaga thĩinĩ wa mũndũ. No mũndũ ndathahagio kĩroho nĩ tondũ wa maũndũ wa irio iria ararĩa na aranyua. Na nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo waugire ũguo. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndombirwo nĩ tondũ wa Thabatũ, no Thabatũ yombirwo nĩ tondũ wa mũndũ. Koguo we ndũtũraga kuo nĩgetha ũhingie thĩ nĩ tondũ wa Thabatũ, no Thabatũ nĩ yombirwo nĩ tondũ waku, na nĩkĩo mũthenya ũcio wombirwo. Na koguo Mwathani witũ Jesũ Kristo-rĩ, akĩregana akiuga, inyuĩ mũtirĩ gũtuo ngombo
nĩ maũndũ marĩa matathahagia andũ, tondũ thĩinĩ wa mũndũ nĩkuo kwĩ maũndũ marĩa mathahagia mũndũ. No inyuĩ mũtirĩ ngombo cia maũndũ marĩa andũ menda matuĩke ngombo ciamo, atĩ mũndũ nĩakũmenya kũmenya kĩrĩa ũrĩire, kĩrĩa ũnyuire, mũthenya ũrĩa ũrakenerera, karũgamo ka mweri ũreka atĩa, mũthenya wa thabatũ atĩa. Maũndũ macio ti ma gũkuoha, maũndũ macio ti ma kuoha mũkristiano, ti ma kuoha mũndũ mwĩtĩkia, tondũ kristiano andũ othe makĩrĩa kristiano. No mũndũ wĩtĩkĩtie mwathani witũ Jesu Kristo, wĩtĩkĩtie atĩ we nĩakuire na akĩriũka na akiuma kwa ngoma, na agĩka ũguo nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, na atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Kristo e muoyo, na atĩ Kristo nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wake, mũndũ ũcio ena mũtũrĩre mwerũ, na mũndũ ũcio ti wa kuohwo nĩ maũndũ. Na koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkanareke wohwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ma ndũire, marĩa marĩ ma maruta, marĩa marĩ ma ndĩa, nĩ ũhoro wa kũnyua, nĩ ũhoro wa gũkenerera mĩthenya mĩna, mũthenya wa gũkenerera magongona mana. Maũndũ macio ndũkanareke ta mũkristiano makũgie, makuohe na magũtue ngombo, tondũ we nĩ ũrĩkĩtie kuohorithio kuma kwĩ maũndũ macio nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. We nĩ ũhetwo wĩyathi na ũkehererio na ũgakũrwo kumania na maũndũ macio, maũndũ marĩa magũtuaga ngombo. Kamũrĩ ga 18 gakauga mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wendete gwĩtua mũhoreri na akahoyaga araika atũme mũtunywo kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona. Mũndũ ta ũcio nĩ ataragĩria na njĩra nene maũndũ marĩa onete, na mwĩcirĩrio wake ũtarĩ wa kĩroho ũgatũma etĩye nĩ ũndũ wa meciria make ma tũhũ. Mũndũ ta ũcio ndegwatanĩtie na mũtwe ũrĩa arĩ we ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ wothe, akaũnyitithania hamwe na nyunĩro ciohanĩtio na mĩkiha, naguo ũgakũra o ta ũrĩa Ngai atũmaga ũkũre. No twethe na mbere kwĩrwo ũhoro wa kwaga kũheneka kana kwaga kũrutwo wega-inĩ wa Ngai. Na tũrerwo ũhoro wa andũ arĩa mokaga na mũtani mũno, no kwarĩ andũ mendaga kũruta andũ ũhoro wa mũhoere mũna. O ta matukũ-inĩ maya tũrĩ, no kũrĩ andũ metuaga ogĩ na imenyi cia ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoya na gũthathaiya Ngai nja ya kiugo kĩa Ngai. Mũndũ mwĩtĩkia, mũndũ wĩtĩkĩtie mwathani witũ Jesu Kristo ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yake, nĩ arĩ na maũndũ marĩa abangĩirwo na nĩ arĩ na mũtũrĩre ũrĩa ahetwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ tũratũra matukũ o ta ũrĩa kwarĩ mahinda macio, andũ nĩ metuaga andũ ogĩ na imenyi, na nĩ njũĩ kwĩna andũ mokaga magakwĩra ũrĩa maracerirwo nĩ araika, kana ũrĩa marakuĩte, maratũra matu-inĩ, maronio ũrĩa kũhiana. Mũrata wakwa ndĩna thĩna mũingĩ, kana twĩna thĩna mũingĩ. Nĩ njũĩ kwĩna andũ mendaga kuga ũrĩa araika mamaragĩra makamarehera ndũmĩrĩri, na ndirauga Ngai ndaragia, Ngai nĩ aragia, no no nginya tũmenye ndũmĩrĩri ya Ngai na ndũmĩrĩri ya andũ. Aya nĩ andũ mahoyaga araika, wa mbere nĩ kũhoya mĩhianano. Aya nĩ andũ metuaga atĩ kwĩ maũndũ mamenyaga andũ arĩa angĩ matamenyaga, na koguo kwĩ maũndũ monagio nĩ Ngai ma mwanya andũ arĩa angĩ matonagio, na nĩ moĩ gũtarĩria maũndũ macio. Koguo ũngĩikara thĩ ũmathikĩrĩrie, nĩ ũkũigua mena ndũmĩrĩri na mena ndereti nene na ndũmĩrĩri nene. No tũrerwo tũikare twĩmenyereire ndeto icio, na tũikare tũmenyete andũ acio mahiera, tondũ mũndũ ta ũcio nĩ ataragĩria na njĩra nene maũndũ marĩa onete. Nĩ egũkwĩra ũhoro wa cioneki iria onete, iroto iria onete, ũrĩa aiguĩte, ũrĩa arĩirio, maũndũ maingĩ. Ona angĩ makiuga Jesũ we arũgama nĩ okaga magũrũ-inĩ mao, kũrũgama magũrũ-inĩ mao. Jesũ kũrũgama magũrũ-inĩ ma mũndũ. Koguo we wĩ mũnene, nake Jesũ agoka enyihĩtie magũrũ-inĩ maku, na mwĩcirĩri wake ũtarĩ wa kĩroho ũgatũma etĩye nĩ ũndũ wa meciria make ma tũhũ. Na Bibilia nĩ rauga atĩ kwĩna andũ makona meciria mao ma tũhũ, ũndũ ũtaumanĩte na kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũtaumanĩte na ũrĩa maandĩko matheru ma Ngai matwĩraga. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũrĩra maũndũ macio kũna. Mũndũ wa kwĩrora mwagwe nĩ kũhoya,
mundu ucio ni magwine kuhoya ucio niguo uguo niguo mandiko ma Ngai marauga ati tuhoya theru ana uguo niguo mandiko ma Ngai matutwaragia na matuonagia ati ni thino turi andu akuhairwo ni andu angi turi andu akuhairwo ni andu aria makuire macio ni mandiko ma Ngai niha thiini wa mandiko ma Ngai turarutwo urutani ucio no kwina andu manyitete na makaoya na hinya na makawikirira tondu ni marutirwo tondu ni mathomithirio no makaga kumenya atiriri mandiko ma Ngai kwina maundu matukanitie na matwirite tutigane namo tondu ni turikwa tukihoya mihianano ni turikwa tukihoya Ngai ingi ni turikwa twenje ya witikio na tugiciragia ati turi onje o ya witikio Akolosai mamerirwo mwimenyererei andu a mahiano u andu ameuka kumutara na mitarire hiano tondu andu acio ni mareka maundu macio ni tondu matigwetanitio kana muta ucio ndegwatanitie na mutwe na tumenye etikia othe thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo ithuĩ twi mwĩrĩ wa Kristo na Kristo niwe mutwe witu Kristo niwe mutwe wa kanitha wake ithuĩ twi mwĩrĩ na koguo kindu gitari mwĩrĩ-ini mutwe mwĩrĩ utari na mutwe mwĩrĩ ucio wina thina mwĩrĩ utegwatanitie na mutwe ucio nduri muoyo nduri na mwiciririe mwega nduri na mutavararie mwega wa maundu na koguo akorwo Kristo niwe mutwe wa kanitha ri akorwo Kristo niwe mutwe waku weta mwitikia tondu wi mwĩrĩ-ini koguo mutwe waku ni Kristo ri wina thina tondu uria ari we unyitagirira maundu mothe akaunyitithania hamwe na nyuniro ciohanetio na mikiha naguo ugakura o ta uria Ngai atumaga ukure na koguo wetiki wa mundu kana wetiki wa Kristiano wa wetikia ri turerwo ithuĩ twi mwĩrĩ wa Kristo na kana wa Kristo ni mwĩrĩ wake we niwe mutwe na koguo maundu mothe magĩrĩirwo nĩ kumana na Kristo no matiagĩrĩirwo nĩ kumana na mundu na koguo maundu maria urutitwo maundu maria wanerwo maundu maria weragwo nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩu maundu macio maumanaga nako mautani macio urutaga kũ na umetĩkagĩra nĩkĩ nĩ maumaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ti urutani wa kanitha ciothe nĩ irĩ mautani maguo mawĩtĩkio maguo maria mauga metĩkĩtie mitugo yao ĩrĩa mauga metĩkĩtie mĩkĩre yao ya maundu ona angĩkinya mĩhoere yao no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ maundu macio andũ mareka rĩ nĩ kĩringanĩte na kiugo kĩa Ngai na kũringana na kiugo kĩa Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mehokete mutwe kana nĩ mohanĩtio na mutwe niwe Kristo koguo maundu marĩa mangĩ andũ mekaga marĩa tũngĩka nja ya mandĩko ma Ngai nja ya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai turameka nja ya mutwe wa Mwathani witu Jesu Kristo na koguo ri mwĩrĩ ucio ndũkũraga kũringana na ũrĩa Ngai arenda ũkũre tondu rĩrĩa tũnyitithanĩtio na mutwe na nĩguo Mwathani witu Jesu Kristo mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũkũra o ta ũrĩa Ngai atumaga ũkũre kana o ta ũrĩa Ngai endaga ũkũre na koguo wĩyũrie mũno mũrata wakwa wĩtĩkio waku mũhoera waku ũrĩa ũthathaiyagia Ngai ngwatanĩro yaku na Ngai ona ngwatanĩro yaku na andũ a Ngai yumanĩte na Mwathani witu Jesu Kristo kana yumanĩte na ũrutani wa andũ na wĩkuo na wanathomithio mĩaka mĩingĩ kinya andũ makaũmenyera na andũ mageciria ucio nĩguo ũrutani ũrĩa wa ma no ũcio tiguo ũrutani ũrĩa wa ma ũrutani ũrĩa wa ma ndũngiuma nja ya kiugo kĩa Ngai na koguo akristiano nĩ tũrahinyĩrĩrio twĩmenyerere ũrĩa twĩtĩkĩtie na kamũri ka inyanya reke hũthĩre thome kamwari kanyaga karauga atĩrĩrĩ ndũkanatũme mũtunywo kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona ndũkanareke gũtunywo kĩheo kĩrĩa ũtanyĩte kuona kamwari ka inyanya kĩndũ 3C rũgano rũrĩa Paulo araheana kana ngerekano ĩno araheana ũhoro wa gũtunywo kĩrĩa ũtanyĩte kuona rĩ mathako marĩa makoragwo marĩ kuo mona makoragwo o thutha wa mĩaka 4 marĩa andũ mathiaga kũhanyũka mũno nĩ gũcirana kũhanyũka gũthambĩra mathako ma iharo marĩa andũ makoragwo menamo Olympics nĩguo ciĩtagwo
mathako macio mambĩrĩirio mĩaka makĩria ya 2000 mĩthiru, na mathako-inĩ macio marĩa andũ a Ngiriki makoragwo naguo o mĩaka ĩna yathira andũ magathiĩ gũcindana rĩ, nĩ gwakoragwo na andũ arĩa metagwo atuithania cira kana referee, tondũ nĩguo tũkĩmoĩ, na nĩo matuaga nũ wacindana. Na tũkayaga ũhoro wa gĩthurano kũiywo, mĩaka ĩyo andũ nĩ matunyagwo ũhotani wao, mũndũ agakorwo nĩwe watorania ithako rĩrĩa gũthakaga, akorwo nĩ kũrũndana agakorwo nĩwe watorania, no rĩrĩa mũtuithania cira arĩrũgama gũtua rĩ, na nũ ũrĩkorwo na ithigĩ rĩrĩa arĩnengera mũndũ ũrĩa ũhotanĩte rĩ, akanengera mũndũ ũrĩa ũrenda, mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũmũhakire kana mũndũ ũrĩa ũgũrire ũhotani ũcio akamũnengera. Tũraria ũhoro wa mĩaka makĩria ya 2000 mĩthiru. Mũndũ nĩ atunyagwo kĩheo gĩake kĩrĩa atanyĩte nĩ akuona, na Paulo araheana ngerekano na ũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ woĩkaine atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ maribari, andũ arĩa matuithanagia macira kana andũ arĩa marũgamagĩrĩra mĩthako ĩyo ya Olympic ya mĩaka ĩyo rĩ, nĩ maheaga andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũheo iheo na makaiya iheo kuma kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo. Na koguo Paulo arauga mwĩmenyerere ta Akristiano, mwĩmenyerere itetĩkia, andũ matigoke mamũrehere morutani ma matũhũhũ matũme mũtunywo kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte kuona, ũhonokio ũrĩa mũtanyĩte kuona, kũmenya ngwatanĩro yanyu na Ngai ĩrĩa mũtanyĩte gũkorwo nayo, mũhenererio mũrutwo kuma ngwatanĩro-inĩ yanyu na Ngai, mũtunywo kuma muoyo-inĩ, mũthengio mweherio kuma muoyo-inĩ. Na koguo rĩ, nĩ ngwenda gũkũria kĩũria, mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga rĩ, ũrutani ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, mahoya marĩa ũhoyaga na mũhoere waku rĩ, gũthathaiya Ngai kũrĩa ũmũthathaiyagia rĩ, nĩ kũringanĩte na wendo wa Ngai na mũbango wa Ngai, kana nĩ wahenirio nĩ andũ ũgĩtunywo kĩheo kĩrĩa Ngai akũigĩire. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtunywo kĩheo kĩrĩa Ngai agũthagathageire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra andũ angĩ. Ngai nĩ atũhete wĩra ithuĩ, Ngai nĩ atũhete wĩra tũikare twĩmenyereire. Na koguo mũndũ agĩũka gũkwĩra ũrĩa aragĩrio nĩ maroho, ũrĩa aragĩrio nĩ araika, ũraiguaga mĩgambo etoro, ũrĩa Ngai amonagia cioneki na maũndũ mangĩ ta macio, ithuothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera, ithuothe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũhũgĩtie matũ maitũ na maitho maitũ, na nĩgetha tũmenye kana ũhoro ũcio nĩ wa ma, tũtigatuĩke andũ a kũhotwo na andũ a gũtunywo kĩheo kĩrĩa Ngai atũigĩire. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ nĩ mwakuire hamwe na Kristo na mũgĩtigana na irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mwathĩkĩre mawatho mayo na mũtũre mũrĩ athĩ, na mũtũire mũrĩ athĩ, na mũrĩ ta maya, ndũkanyite, ndũgacame, ndũkahutie. Maũndũ macio mothe mararia ũhoro wa indo iria ithiraga bata ciarĩkia kũhũthĩrwo, tondũ icio no irĩra na wathani na ũrutani wa andũ. Ti itherũ mĩtabarĩre ta ĩyo yonekaga ta ĩrĩ ya ũgĩ nĩ ũndũ wa mĩhoere yao ĩrĩa methurĩire na ũhoreri wa gwĩtua na kwĩnyerekia, na makaga kuona bata wa kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Tũkĩrigĩrĩria gĩcigo gĩa kerĩ rĩ, nĩ tũrahinyĩrĩrio tũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩa tũrĩkĩtie gũkuanĩra hamwe na Kristo rĩ, tondũ wona wetĩkĩra Kristo atuĩke mwathi waku rĩ, nĩ kuga nĩ wetĩkĩra gũkuanĩra hamwe nake. Na ũngĩthoma Aroma 5:6-7 nĩ gũkuonia ũhoro wa gũkua, ona 8 nĩ gũkũririkania o rĩngĩ we nĩ ũrĩkĩtie gũkua. Hĩndĩ ĩrĩa wona wetĩkia nĩ ũrĩkĩtie gũkua, ũgakua maũndũ marĩa marĩ ma mehia na maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ ũyũ, na maũndũ marĩa mawatho marĩa andũ mangĩkũreherera
magĩkua atĩ macio nĩmo megũtũma we wathĩkĩre Ngai. Mũndũ arĩkia gũkua nĩ gũtigithũkania mũndũ na indo, na kwoguo mũndũ ũkuĩte gũtirĩ kĩndũ akoragwo nakĩo, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ gĩake rĩngĩ thĩ ĩno tũkoragwo. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo eheranĩirio na indo ciothe, kana nĩ eheranagio na indo ciothe. Mũndũ wĩtĩkanĩtie na Mwathani witũ Jesu Kristo na akarĩkia gũkua nĩ hamwe na Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ arĩkĩtie gũkua kuma kwĩ maũndũ marĩa mamuohete, mawatho marĩa mamuohete, mawĩtĩkio marĩa arĩ namo, mĩthiĩre ĩrĩa arĩ nayo, maũndũ marĩa matakenagia Ngai. Nĩ ũrĩkĩtie gũkua kuma kwĩ maũndũ macio, na maũndũ macio matirĩ na hinya na watho igũrũ rĩaku o rĩ kana rĩ. O ta ũrĩa mũndũ arĩkĩtie gũkua, kĩimba ona mũngĩkĩhũra gĩtingĩigua ruo, kĩimba ona mũngĩkĩhe irio gĩtingĩrĩa, ona mũngĩciĩkĩra mwĩrĩ itingĩgĩteithia, tondũ nĩ kĩimba nĩ kĩrĩkĩtie kuma mwĩrĩ-inĩ. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ kĩimba gĩtingĩka. Arĩa makuanĩire na Mwathani witũ Jesu Kristo marauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mekaga marĩa marĩ matũmaga matuĩke andũ mareganĩte na Ngai na maremeire Ngai rĩ, ona maũndũ macio mageragia gwĩka nĩgetha makenie Ngai, no maũndũ macio matiakinyanĩire rĩ, nĩ gũkua twakuire kuma kwĩ maũndũ macio tũkĩmatiga rĩrĩa twakuire na Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũgĩtĩkĩra igongona rĩrĩa we arutĩte, tukiuga na tũgĩtĩkia igongona nĩ ikinyanĩru na igongona rĩu nĩ rĩega. Nĩ gũtiga twatigire irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno, na tũkoria atĩ nĩkĩĩ gĩgũtũma mwathĩkĩre mawatho mayo ta mũtũire mũrĩ athĩ. Maũndũ macio tũkanyite, ndũgacame, ndũkahutie, kana nĩkĩĩ kĩratũma? Tondũ maũndũ macio maragia ũhoro wa maũndũ marĩa marathira. Maũndũ macio mothe maragia ũhoro wa indo iria ithiraga bata ciarĩkia kũhũthĩrwo, tondũ ũcio no irĩra na wathani na ũrutani wa andũ. Na nĩ ngũhinyĩrĩria andũ arĩa meciragia kana andũ arĩa mahatagĩrĩrio nĩ andũ athĩ, makĩotu no nginya meke maũndũ nĩgetha makenie Ngai, makĩotu no nginya meke maũndũ nĩgetha matũre wega, no nginya meke maũndũ nĩgetha makorwo marĩ andũ arathime. Na iye Mwathani no arĩtũteithie, na no tũgũthoma mabuku mangĩ tũigue ũhoro wa gũkorwo wĩ mũndũ mũkinyanĩru rĩ, nĩ atĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na ibuku rĩrĩ nĩ rĩratũhinyĩrĩria rĩgatwĩra ũhoro witũ wa kũmenyana na Mwathani witũ Jesu Kristo, ũhoro witũ wa kwĩhoka Mwathani witũ Jesu Kristo, ũhoro witũ wa kwenda Mwathani witũ Jesu Kristo, ũhoro witũ wa kwĩheana kwĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ watwereirie mathĩna mothe marĩa twarĩ namo, nĩ warehire icokia rĩa kĩũria ciothe twarĩ nacio, nĩ warehire thirĩ wa mathirĩ marĩa mothe twarĩ namo nĩ twareheirwo. Na kwoguo maũndũ maya andũ marahinyĩrĩrio, maya maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ti itherũ mĩtabarĩre ta ĩyo yonekanaga ta ĩrĩ na ũũgĩ, na nĩ ũgũthiĩ ũkerwo no nginya ũrute mbũri cia kĩama, cia athuri, cia atumia na cia andũ arĩa angĩ, no nginya ũrute mbũri cia andũ anyu metĩtio marute, no nginya tũrute mbũri cia kũhorohia, kana urute mbũri cia kũhoreria ngomi, no nginya ũite njohi, no nginya wĩke atĩa, no kaheo irĩra ironekana ta irĩ na ũũgĩ. Na wĩ mũkristiano tondũ kũu akorwo nĩ umĩte kũu rĩ, irĩra icio nĩ ikuonekana ta irĩ na ũũgĩ, ona nĩ ũkũheo irĩra wone na kweri ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No maandĩko marauga atĩa? Nĩ ikuonekana ta irĩ na ũũgĩ nĩ ũndũ wa mĩhoere yao ĩrĩa methurĩire. No konio nĩguo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhoya, o nĩguo andũ anyu mahoyaga, o nĩguo amaguka guo mahoyaga, o nĩguo andũ agũ na agũ nĩguo na mahoyaga, na magakorwo na ũhoreri wa gwĩtua na kwĩnyerekia kũnene, na ũcũthĩrĩrie na ũthikĩrĩrie andũ arĩa mena morutani marĩa mararuta wone ũrĩa moka na ũũgĩ wao na magagũtarĩria na kweri ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka.
ena kwa nje jago nguthi kuona kuria a mama na matata ena kwa nje jago nguthi kuona andu amatuite wa guka na nigetha njiki uria gutekirwo ukayo uge no kayo irira no geci ni irira njaga muno makona mihoere ya mwanya ukerwo nganie no akuhoere mundu mugo nganie no ako no okera kuhoeria kwehererie dahu na migiro na yumiria igukomeire na makona horeri mwega na muingi na makorania kwinyerekia kunene no makaga kuona bata wa kwigiriria meriria ma mwire hari ndo nguga na mutani maya makorate andu icho na ni mareheirwo andu amaragia ruthiomi ruru na andu mekuo reke tuhe miaka 10 guokona ciama nyingi guokona utani ingi na mari okuo magongona no mekuingiha maruta no mekuingi na ni njui ya Kristiano ni tuhoragwo ati ahunjia ni metagia maruta no ni ngukwira eterera miaka 10 ona ringi ndiguthira wone kuria irira iria andu mararutwo muthenya wa muthi kuria ikumatwara andu ati andu mangihota kwirigiriria meririria ma miri yao ona murutu mehia no megukorwo na mitugo miuru nwe kuonekana tondu mwiri wa mundu ungihota kwirigiriria na Paulo aratuhinyiriria agatwira maundu maricio andu marekire na andu mekireire matingituma metiriririe mehia na meririe ma miri ona meririe ma mwiri na magora ma meciria nimo mamatwaragiriria maundu-ini maya na mautani-ini maya na nigetha methe uteithio na magerie gukiria thamiri ciao regirira iramachuka murata wakwa ni twaririkania tu thiini wa mwathani witu Jesu Kristo maundu mothe ni turikiirie kuhikirio tondu Ngai Kristo ari na Ngai wothe na gutiere gutingiara kana undu watigite thiini wa Kristo Jesu atanoka ekuo ona muthi gutiri undu mutingiaru thiini wa mwathani witu Jesu Kristo na koguo augania guka ikara thiini wa ngoro yaku augania guka aguthondeke akoige wega akuharirie Kristo okaga na uyuru o wothe ningi tukerowe ni atukwiriire na ni ire ithenya ritu agikua na nigetha thahu na irumi na maugo mothe na maundu mothe atwehererie na mawatho mothe na irira na maundu maria mataumanite na kwi Ngai atwehererie na nigetha Kristo aikare ariowe muthamaki na tukero Kristo oire maundu macio mothe agithi namo mutharaba-ini akimahurira muchumari mutharaba-ini maundu macio rero ati no nginyagia wike na ni maundu maria maraguthenia Kristo ni amatoririe mothe agitoria mahinya mothe agitoria mawara mothe agitoria indo ciothe ciothe agicitoria ni tondu waku na ni tondu wani niki gigutuma njitikire muthenya wa umuthi gutuo ngombo ya maundu mandu niki gigutuma nduike ngombo ya mithiire ya andu keitoho mwathani tuteithie tutikana tuike ngombo cia andu tuteithie tumenye ati Jesu Kristo ni muiganu ni mukinyaniru ni muyuririru na Jesu Kristo ni ari na maundu mothe maria tubatarite ni atuhereirie mehia maitu mothe ni atuhereirie thahu wothe ni atuhereirie migiro yothe ni atuhereirie irumi ciothe na koguo ithe tutiri andu agutura twiragwo ndukanyite ndugaceme ndukahutie ni tondu mwathani witu Jesu Kristo ni atutoraniire ithe tutiri andu agwitio magongona na maruta mangi ati nigetha tuhorerie ngomi na tuhorerie maroho na tuhorerie maundu maria ma mirimo Kristo ni atukwiriire na agitutoraniria tuteithie gukuukirwo na maandiko maku na nigetha tutuike andu etikiriku mbere yaku andu akinyaniru kuna na andu agukenerera uhonokio uria twigwateire thiini wa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu ni thiini wake twahoera
Ngiye tukabona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.